marerorera TV-inĩ ĩno tũraena andũ kũrĩa ground koguo tũkĩrĩ na thayũ. Ground ikarĩte atĩa, biacara nĩ ciacokereirie? No nini ũguo andũ no mararĩra mũno. Tũmĩkaga no tũrakĩrĩ no ti ũrĩa twendagia tene. Nĩguo. Tiga rĩu ũhoro wa irio tondũ andũ no makamakĩrĩa no basically biacara ĩ down na andũ nĩ maragĩcafa mũno. Nĩguo. Maũndũ no megũcokereria. Maũndũ no megũcokereria kana mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwama boost mbeca ici iragĩthomirwo cikũmakinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ hakorwo hena maũndũ maingĩ mũno magiragia mũrĩmi mũnini akinyĩrwo nĩ mbeca ta icio nĩ ũndũ wa mawatho na procedure. No nĩ ciakinyitwo nĩ arĩa me kũrĩa mangĩhota no cikinyagĩra mũrĩmi mũnini tondũ nĩ igĩũka isakirĩti. Nĩguo. Koguo nĩ kenjuga nĩ ndĩrona thirikari nĩgeretie ũhoro wa COVID-19 nĩ yakwaria ma tondũ niĩ the vice chairman na rĩu acting chairman wa committee ya budget ya Senate. Nĩ ndona nĩ thirikari nĩ president nĩ ageretie anyway ono tondũ economy itũ nĩ ya hand to mouth ũrĩa tũkĩraga wa wĩra mũthĩ ũkainuka ngũrũ. Nĩguo. Koguo nĩ ageretie no nĩ igũgĩkinyĩra birioni 54. Nĩguo. Ona nĩ kũrĩ na mũcemanio ũrĩa tarwo nĩ wakwarĩrio ũhoro ũyũ nĩgetha tuone ũrĩa andũ matangĩkĩiya mbeca ta ici tondũ nĩ wakĩona indo cia wĩra ciatuĩka ta iyĩtwo. Nĩguo. Haya tucokererie gũkũ maũndũ megiĩ kũhagũrwo kwa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Waigũrũ wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. No nyende ũkorwo ũgĩtũhĩgia ta Wanjikũ tondũ wĩ kũrĩa na wĩ thĩinĩ wa hihi wa Senate na nĩ ũkĩũĩ maũndũ ũrĩa mathiaga. Nĩgetha Mheshimiwa arehwo gĩikaro-inĩ cia Senate rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo nĩ makinya marĩkũ makoragwo makĩrũmĩrĩrwo? Kamara tũkĩte hau rĩ nĩ wakuga niĩ ndĩ mũkenu mũno wa mbere. Ona ndiratugirwo internationally. Wow. Ndiratuĩka recognized as superhero. Harĩ andũ 11 thĩ yothe nĩ ũndũ wa gũtetera ihoto cia ciana. Wow, okay. No mũthĩ ũyũ nĩ mũthenya wa kĩhoto kĩa mwana wa Afrika. Okay, congratulations. Koguo na andũ arĩa me hau ona nĩ banacida Nobel Peace Prize. Koguo ngaigua ndĩkĩte mũno. Na agakiuga nĩ ndĩ na hinya ona makĩria wa gũthaitĩra ciana iria cikorwo ciĩna mawathe. Nĩguo. Ĩtakwĩhota nĩguo tũngĩcicerera mũno. Nĩguo. Ona ta ingĩ ciĩ kũrĩa Kĩandutu. Wakora mwana na mĩaka 15 nĩwe nyina na nĩwe ithe wa ciana. Na Waigumo nĩ ageithĩke mũno na mĩaka 19 atigirwo marĩ anini. Na endagia watermelon. Andũ ta acio mũno Ngai amateithie na njĩra nene mũno. Amen. Twana tũu tũnini na andũ matiagũkorwo makĩhũra ciana hĩndĩ ya COVID-19 na to celebrate justice kĩhoto kĩa mwana wa Africa akorwo ena mĩtugo tondũ rĩu wangeci ona nĩ ũraroraga ũkona atĩrĩrĩ ona ciana rĩu itirĩ andũ maciroraga ũrĩa twarĩ anini atĩ ona ũhũrwo nĩ nĩimba na hatirĩ na thĩna ũmũthĩ ũngĩhutia mwana wene nĩ baba njũru na ningĩ rĩu ciana ta ici itagũkorwo ciĩna ũhoti igatekĩrwo advantage iria ciĩna mental disability kana rĩmwe irĩ tũrĩa ũrathiĩ gũcarĩria twana twao agakorwo nĩ arahenio na gũthĩnio kĩmwe nĩ wanyitwo renda kuga nĩguo reke tuge atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na niĩ nĩ ngĩkenete nĩ ũndũ wa ngerenwa ĩyo. Aya, congratulations no gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Tũkĩrĩ ũhoro wa Waigũrũ. Yes. Waigũrũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmũrĩte mũno nĩ mwĩtĩo na mwĩtakunye wake. Agakorwo rĩmwe nĩ aiguaga cukari mũno Waigũrũ ũyũ nĩ wake ti ũndũ ũngĩ nĩ ekwenda nyihanyihie na amenye andũ atĩrĩrĩ andũ nĩo indo nĩguo tondũ ndarora kesi yake nĩ very weak anyway agũwe kesi yake nĩ very weak weak in terms of what? Ndĩrĩ na very strong evidence ndĩrĩ nayo. Okay. No rĩu tondũ we ndagire kwarĩria andũ wega rĩ maũndũ mothe magĩthiaga rĩ no gũthũtebetania andũ nĩkĩo akinyĩte hau akinyĩte. All right. Nĩ wanyita ũrĩa kuga? Nĩ ndĩranyita wega mũno. No ndũngĩmĩcompare na ta ya Waititũ. Okay. Ndũngĩmĩcompare na mbeca iria iratuĩka nĩ ciyĩtwo rĩ. Nĩguo. Nĩ mirioni anga 10 anga ndathire Rũraya na nĩ agire gũthiĩ. Anga contract yaheanĩtwo mirioni 24 ĩkĩongererwo igagĩtwo 27 anga andũ makĩrĩhwo mũcara hatarĩ na SRC itakiuga no ti kũigua atĩ mabara nĩ maiyĩtwo na kĩ nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ niĩ njaragia kĩhoto thĩna wake mũnene nĩ kũigua kuna kwa gũkĩra nĩ anyihanyihie agũwe mendane na andũ na tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ maũndũ mothe. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa nĩ weka wega nĩ kuga ũguo. Ũngĩ-describe Waigũrũ ũngĩmũ-describe na njĩra ĩhana atĩa? Mwĩtĩo mũnene nĩ mũirĩtu mũtumia mũũgĩ mũno na nĩ mũthaka nĩkĩo gĩtagwo minji.
no ni ekwenda acoke thi acoke haria amenye andu ni indo ni gwetira areteire andu akirinyaga ni kwaga kuiguithania ngikorwo ona MP mothe ona darari na kinya igana ri ye rakwira atia you know let me tell you something yes siasa ti uria urekira andu is how you make them feel yes taruo no gioka mundu ake maundu mega na meneno akunyararithie ri niguo ako make you feel ta totagirire na ruo no tare na kwedo na wedo kehia oiguaga atia oru muno ona nikio weragwo mundu kaigua mundu akiro oya barabara yo mitware kwa ona umekonjo thie nayo uthie nayo mikonjo thie nayo ukamikinyaga tondu ndukanae gukorwo ukimikia andu maigue kaundu tamata tamata ina value kana riwe we hau iguru muno na ari angi mekuria thi no otherwise case yake ri hau thie ndirona hena week hena case ya kwanza asa ti very strong koguo aya gukorwo no ni ekuhonoka nie ndikwenda gutwira cira wa senate tondu senate ni gutua kihoto ira tuguthie plenary kana committee committee ni koragwo njega tondu ni ruthuragia maundu as long as thondeketwo ya kuhonokia mundu wanita tari wire ya waitito yari openly ona ndukuni ndikurio yari ya kumuhonokia ko not unless maritwa moneka tari hena mucemanio weho no ni thiguko ngi attend gucia ni gukuiguithania maritwa macio ndirakwira ndirenda utaurire Wanjiku ta Aleimano mwiri atiriri committee ri ithondekagwo nu wikaga guo committee bunge yothe either Senate kana National Assembly maundu mothe maitũkĩra thĩinĩ wa committee niguo no rĩu bunge yo nyene andũ maikara marĩ othe no maicerie committee ĩyo na maige ona matigũiguithania na matigwĩtĩkania na report ya committee ĩyo okay committee ĩno ĩthondekagwo nĩ mĩena ĩrĩ ya gĩsiasa okorwo nĩ Jubilee tũrĩ aingĩ tũkaheo committee Senate andũ 6 na wale angĩ makaruta andũ 5 tũkorwo tũmakĩrĩte na namba ĩmwe twaka ratio niguo riu acio magathie kuu na riu Jubilee gakiruta chairman na kaingĩ no turute vice chairman no tondu undu ni wendekaga kuoneka wina miena yothe eri vice chairman akaneo mwana ucio riu magikara thi magagicira Waiguru agetwo kaiga kesi yake county assembly agetwo waira magetwo magathondeka report niguo mathondeka report chairman wa committee wako ka present na vice chairman akamesekodi tugacoka riu tukaje ku deliberate ni turetikania nayo kana atia Wewe kwa turetekania nayo tugakiuka tukavoti oko turetekania tugacenjia na tukaregana nayo na tugatua cira witu hau na goro gagithirira hau okay ya Waititu nayo yathire atia ya Waititu yari Murkomen ri ni athondekete committee kuhana ni irenda kumweheria kumweheria yani sorry come exoneration ni sorry ni guthuko ndirataura it was more of an exoneration committee yani ni committee yari ya kumwehereria mahitia okay Murkomen tukio no guo tondu mundu ucio ni atwarito ngije kwi no ngirora wega ri tofauti ya Waiguru na Waititu ni ati Waiguru ndatwarito EACC ati agathithitagwo na maci no ngegutwarwo riu no ri Waititu ri ona nyumba ndagitwakeire ha Nairobi mundu wothe ndakionaga na aturaga ho na mukando ni rahiku wetagwo Tarehe riu koguo ri ona hatiri undu wari wa gucarĩria Waititu na he was very careless tondu riu aheanĩte mabarabara 11 matarĩ nginya na mbeca no riu wa Waititu ri eke ociro wa mwega ta wa muru ukiotengemanio gutuike evidence ni weno andu batue cira no ni tukunidi kindu gitagwo wageci an impeachment law wanita watho wa gwika impeachment tondu ningiriria ri wathie warugama hau wakorwo wina andu 67 ri mawakiri maria hau takaburaita hau uguo makeani maria andu 67 mekuria mundu ciuria atia wanita niguo no committee ni thiaga in depth na onayo committee onayo no ithie heo mbeca ithukie ki tareke ngori ukiuria atiriri muheshimiwa na nikio tugaga atiriri committee no turegane na report yake no nyende kumenya atiriri no kurehe evidence ya Waiguru riu no uria ramwakiusi ni county assembly niguo na mena wakiri wa Odegwa Njiru uria ndiraritie nake na hena riu mawakiri ma Waiguru gwiciria muthuri wake Kamuthwa Iganjo ni kumuteithia ni muthuri tuhete gitio muno ni wakiri niguo na ndio nginya wathondekire gatiba eno ni ukuririkana uguo koguo riu ni Waiguru ni uka na mawakiri make nake na wa Ndegwa Njiru mukigucirira ki Ndegwa Njiru muraririe nake arauga atia ena wira muiganu Ndegwa Njiru no mwaka defend county tondu ni wira akiandikitwo wa kuruta ucio niguo
koguo no mwaka kire evidence na arehe aira ake na kio iguru the same no ni haria ndiraikara kurigana kiria nyonete ri case iyo ni very weak iyo ti case ati ngituma mundu aikio nja no ngari tutuire tureka kindu gitagwo political court no na hena no etha mwaka tweke maundu no muingi wa Kenya gorenda wa iguru inuke no hena kindu gitagwo mob lynching yes maraiga matikome na thikio ndakwira hau kiria kiratuma wa iguru ende guikio nja ni arrogance yo yake ti ndungi ni ukurikana uria andu akiambu maigire kabogo ona mwega ati ni inuke niguo maragaga niki maugaga niki magakaiga makona tamate irwo taramaira ande wale mekwenda kabogo makaiga nimetete muno hindi iyo na warora muno kona ni maraiga ni mamaendeleo nimekitwo so ni wega mundu thiini wa siasa ka balance maundu maya niguo na gwitia tutirega ati uyagire kiene no ni ati ugakoragwo ati riu ureko uria andu marenda aca na ki guturaiga wega ini so tugakorwo ugikinyira andu no kamonie ni uramavalio no gakorwo ukimeta ugaconsult gutire mundu ukoretwo hetwo akiri ciothe gukira ithuothe hamwe angiakiumbitwo ika waera andu ona rimwe no ukorwo no ona rimwe andu methaga kuigua tu ni uramathikiriria ona ugikaga uria ureka ni ona niguo no ni uria nyonete ta mutongoria ni wega guthikiriria kaingi tondu na meciria maku woyaga meciria ma andu acio mothe ukamatua maku no ukameka better decision no nyende kuria tere muheshimiwa kuringana nawe haria wikarire metha-ini yaku na maundu megie uteti na utongoria andu a Kirinyaga ni mahetirie guthura wa iguru ni reke njuge hakwa hindi yo ndasapotaga Martha wa Karua yes sir ona ni ndathire ku nginya ngikira Martha wa Karua campaign yes niki tondu ona wa iguru guthurwo ni tondu Martha ni athuritwo andu makona mutumia no atongorie yes koguo Martha ni atemete itemi rinene muno kweheria uhoro ucio ati mutumia ndangiathana tondu akiri mumbunge kuma kiria miaka 20 yes no wa iguru riu ni agiukire na gwiciria no agiteithirio no uria agiteithirio ri mathurano cia kiri hindi iyo na nikio kiama kia Jubilee kia na corruption nene muno nomination cia riu ici mutheri na andu nigetha makaigaga uguo nigetha umuthi yo maga gutungatirwo wega makamenya guria gwathire hau no waiagira uri ungi ne kwari na andu mendagwo na aria matendagwo no wamendaga no ekwira uria gwakibangitwo no Jubilee House ni yakiri uria yabangite we nguria atiriri uranjuria uguo niki na ni ona ballot tiari na serial number na tiari photocopy githurano gikiharaga na muthenya wa mbere gikithondekwo na thikũ anga igĩrĩ ndikuririkana nginya kabingo uria magianaga na mumbunge gitawa wa Mwea niguo no nyu mwaka wa uhoro ucio no nyende kumenya atiriri andu mendagirirwo kuringana na ki no erewe kaingi andu aria me hakiri na ta Martha Karua wari matiendagwo na mwaura matiendagwo tondu ni monekanaga they are headstrong yes na ni monekanaga no makarario andu matekwenda yes system rimwe ni ciendaga andu ni andu akuga andu akuina rwimbo rwa munanda makero jump akoria how high riu kaundu kau gatiko na ninge muingi naguo ri muingi ni ukoragwo wi vulnerable tondu ukaga gaikia kura na no mahenyu nginya hindi iyo na riu aria angi mataraga nio mamenyaga wendete Martha wa Karua niki kimwe kia Martha wa Karua wakiendete ni mutumia uno ngigwa kiaria ni mugi anarwirira second liberation ya bũrũri witu wa Kenya anarugama president yana kioneki ukona mutumia ucio ni adisavite gugana twika governor yes na no riu andu no uririkane wa iguru ni akiriona cases ya NYS yes uririkane ni accusirwo kinya ni PS wa kwetagwo Mang'iti na ukona case nene muno na Kabura ni kuririkana ni ndirikanaga koguo personally ni ndasapotaga Martha wa Karua niguo no wa iguru ndagituika ati ndekete kaundu niguo motari kwena hindi anyonagia hau akonyoni uria arathondeka indo cia kuria Mwea maundu ma micere na ki ngiuga ndekete kaundu haya no riu arrogance yake ri niguo kae niwe mutumite agwagoe agwagoe haya ona akienda guthamaka Mount Kenya region kana kuria kungiagienda ri no nginya andu ni o indo no makanyihanyihe athie kuu gicagi aria bembe na mutura na andu na amonio na no mundu inonyita ni anyihanyihe haya kiugo kia muico either ni akahagurwo kana ndakahagurwo ri kiugo kia muico kuri aikaria Kirinyaga na kuri Mheshimiwa wa iguru ni kiriko
andu akirinyaga nie ndi kwenda kumana ndi mwendete muno tondu na mutumia wakwa arereirwo haria Kiruguya koguo nie ndi mundu akirinyaga na nyendete andu Kirinyaga no na inyuĩ mwĩ mbara nyingĩ muno na inyuĩ o hĩndĩ mbara yani nĩ kĩmeni andũ aitũ Kirinyaga tigai mbara icio cianyu ona ũngĩthikĩrĩria news nyingĩ cia kuma Kirinyaga nĩ mbara after mbara nĩ atĩ andũ aitũ maruaga nĩkĩ niĩ ndimenyaga nĩkĩ kana nĩ matũkũya kana nĩ mathirĩ andũ a Kirinyaga nĩ ndĩrenda kũmwarĩria kaĩ mahana andũ agĩthii sau mũndũ ta Njogu wa Barua rĩ mũthuri warĩ kĩo na mũthomu na weka maũndũ maingĩ no nĩ ikirio nja hĩndĩ ĩyo koguo nĩ andũ a Kenya ngwenda kũmenya tigai mbara nene ĩno nene ũguo mahorahorere nake wa igũrũ agũwe mende andũ na enyihie alafu asonge mbere tondu tena nĩ tene thutha nĩ mũgia kiugo kĩa mũico kũrĩ andũ aikaria kwanyu mũheshimiwa tũrĩkie wa mbere njuge ithuĩ Mount Kenya region nĩ twanjitie gũte thatha ta rĩu Senate tũrarĩ na itĩ ithatũ nyone ndarogamĩte gũtuĩka deputy speaker na ndinakĩhota kuona gĩtĩ kĩu nĩguo nĩ ndĩraririkana twarĩ na gĩtĩ gĩa Kang'ata gĩa Susan Kĩhĩka na gĩa Kindiki rĩu tũtigĩtwo na kĩmwe ciothe irathiĩ kũrĩa kũngĩ twathiĩ ũguo tũrathiĩ na mbere wa ngeci tukuhana uria urona Mbaru yakibehave na kuria ni ona ira behave ndiraciona uguo niguo tukuhana na tikuheka gitio niguo andu ama mathie mwaho wa Ruto niguo no makagarurukwo haria to makeragwo na matire na andu aria ange mathi kwa Raila makerwo na ithu turaturwaga na inyuĩ no tungiaye na kiugo kimwe ni tukuheka gitio no uria turathi tuhana niguo tureharagania muno ona mundu uria rahurwo ititu wa iguru muno no guku gwitu bara riu yatigirwo central tugukorwo tugiita tukionoria bara yatigirwo central niguo na Wainaga nĩeroragĩra haya thengio muno mũheshimiwa ndũgĩtindie thayo na Ngai wa muoyo kũgitĩre thengio muno na ngeithia andũ othe a Kiambu handũ ya Rũma na nĩgũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũheana sanitizer na irio niguo na gũteithia harĩa ngũhota na gũthondeka barabara na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nakĩo na njokire Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngerenwa ndaheirwo asante sana tukwaranagia na mheshimiwa wa guthukio senator Isaac Mwaura agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ na mũrũgamo wake na wakĩiguo nake na mũrũgamo wake wĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere niĩ ngakwĩra mathaa nĩ mathira nĩ thaa thita irehanda na nĩgetha ndige gaturwo gaka kwererwo nĩ mũndũ ũngĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ niĩ ngũkwĩrithĩria Ngai akwende mũno makĩria no thiĩ na mbere na kwĩĩtĩkia tondũ ona angĩkwenda ũteĩtĩkĩtie maũndũ mau mangĩ ũgũtũra ugaga nĩ warogirwo na ndwarogirwo nĩwe werogire ũkĩra na wĩtĩkie nĩ ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na no tũgũtonga in Jesus name Njĩtĩgo wa Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua nyagia rũciũ bye bye. Check. Rhymes. Check. Hariga. Check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Muthĩ wa Rũrĩrĩ. Tũrakũrehera Kĩgosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agitongoria mbuto ya kugosha watheru Live Band Gospel TV experience like no other. Nĩ Jumaa kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgosho Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV Muthĩ wa Rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet.